tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu rothiite na mbere gukorwo giikara thiini wa tabara ya kwibanga tukwiraga hingo ciothe kwibanga ni kwega muno nikuo gutuma maundu maku matuike makorwo makigacira nigetha gutigirira ati mundu wibangite na amenyekaga uria hana mundu uthiite na barabara-ini oro uguo ni ukumenya mundu uyu ni ebangaga ni tondu wa kuringana uria araikara na uria maundu make mathiite na mbere gukorwo magikinyanirira twina Bishop thiini wa studio citu Harrison na Bishop Jane nigetha tukorwo tukiria maundu megi hiko macio mothe nigetha gutigirira ati ntwakuhiga na tukio turakwira wikare ugitwaragiria kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no thiini wa Twitter Instagram no tondekere ndimuri guhe kwetukira 21182 no thiini wa fan page itago Gugu wa Karanja MC kwibanga nigetha twikare tukiranagiria acokereria thiini wa tabarira hena mundu hiyo ungienda gutambura uratwirorera ni andu ingi muno ni ndirona muthigari wetagwo Thuo wa traffic araiga nderoreire muno na ni njetereire kuigua tondu ndingienda ati tuhingicanage na muiritu wa wira na nyina wa Njeri wakwa ni ndirona muthuri wa kanitha nake wetagwo Danieli arauga ati we na muiritu wa wira ndathaga enda athwo nigetha mutumia wake ndakana mwiciririe ni aramwenda tondu ni manakorwo ati na njukanirira tene ndirona Reverend Eric onake akiuga atiriri Archbishop ni auga wega ati uguo aiga ati muiritu akambaga twarwo bedroom akaheo mawatho nigetha igua ni maremano ri akoimiria ataneka mwana uru. Okay, social media yaku witaga atia? Bishop Jade Kingori na YouTube Bishop Jade Kingori. Yes. Gucia ni hara hena rwimbo ni ati watonya gwakwa ndakuheire mawatho maria marigicirie gwakwa mucii. Archbishop social media itagwo tara hena mundu ngenda gutambura. Hena mundu ngenda gutambura. Harrison Keing'ang'a akiandika social media Facebook kana YouTube ri. Ekonyona. Hena mundu ngenda gutambura hihi. Ni mutumia akwa to ne arandora. Akaigua uria ndiraria na ne aramenya niguo twikaga mucii. Na ndiraria uguo tondu kuri andu mamatoi niguo guthigiaga. Mundu rume etuaga ati eciragia ati gwathana gwake ni gwatha iritu a wira. Ungienda gutuika safe no ture wega. Ndugathe atumia ingi. Mundu athawa mutumia umwe. Ucio uratha ri nake agatha acio angi. No ndungihota gwatha andu haha atumia eri wathage nyumba. Ugeta muiritu wa wira wakira kiro ugeta mutumia we ukwambiriria kugia na ngoro ya andu aya na ni uri coka wathii wira-ini ni uriuga ni urario ni kiongo ucoke mucii na ni gwathana urenda guka gwathana atumia Archbishop riri mareciria njira ya kuwini muthuri atigane na mutumia ni kumurehera mutumia ringi kuringana na meciria make ndangiendeka ri airitu a wira marete maroyo hi ni meke marona thiini wa kihiko makamihimbiria chance iria itumaga mutumia muiritu eke uria anyitane na mundurume ri ni tondu no uramwatha goka mucii arathwo nu kuma tene na kirikaniro-ini airitu a wira ni a mutumia ona ti a muthuri ona tungithoma Genesis mutumia akihika ni aheagwo ni andu acio a mucii makamwira tondu wathi kuhika muiritu wa wira ni uyu ta Rebeka akihika ni aheirwo iritu a wira hau akirora na iritu a wira aya angi makihika o mundu ona aria metagwo kina rea na angi thiini wa kirikaniro makihika ni maheagwo iritu a wira kuma kichagi kwao muiritu oi kaina ndari ni mitugo miuru akirwa thie gutungatire riu thina uria twena guo riu ri ni muthuri guthi gicagia goka na kairitu ka wira na niwe wethire na ithuĩ tũrĩ arũme ũgetha kairitu ri mundu aroraga gĩthũri kana na gũkũ thutha na wamenya na kũu gũtirutaga wĩra wa mũciĩ mutumia akwĩra ndathiĩ gĩcagi gwetha kairitu ka wĩra ndekorora kũu kũrora no mũndũrũme agĩkwĩra rĩu nĩ ndathiĩ gĩcagi ndiĩ gũkiuga njetherwo kairitu ekũreherwo tũingĩ ekũrora gĩthũri na arore na gũkũ thutha na akarehe riu nigetha akeroragire kwi mucii nako kairitu gakiruta wira kangiona ni urakabara muno ri ni kambagiriria gwikira nguo ukione kiria urenda wega na kuri tuiritu tucenjagia nguo mutumia oka no atokite gagikira nguo ingi nguhi kaigua mutumia ni aroka ri o nguo iyo auma nayo nguhi ri ugakora ni araiha ndiwe iraihagia atia uhoro ucio ni muthia na mbere ni koguo mundu endagwo mundurume ri amenya ati guthukia mucii wake na gutukania thakame yake na muiritu wa wira ndwiri wakoma na muiritu wa wira thakame icio ithatu ni ciatukana yaku na mutumia waku na muiritu wa wira kuma hau thina no goka guku thi
tondu maundu macio ma gukomania nĩ marĩ nyamũ ciĩtagwo ngoma ciũkagĩra kũu cingĩona nĩ wahĩtia ũguo nĩ ciũkaga mũciĩ gũikara na inyuĩ rĩu ona wakorwo ũreciragia atĩ nĩ kaũndũ kanini na nĩ njiguaga athuri aingĩ makĩnjĩra niĩ kairĩtu kau ngĩciria atĩ no kaũndũ tũreka ndeciragia nĩ kaũndũ kanini rĩu mũtũrĩre wakwa thũkĩte mũciĩ tũtiguanaga ciana tũtiguana to thakame nĩ ciatukana na noguo ngwenda kwĩra andũ mũtigatukanie thakame ya mũtumia ndĩtukanagio na mũirĩtu wa wĩra na ndamwĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩkiugĩte harĩ indo ithatũ thĩ ĩtangĩũmĩrĩria na ĩmwe yakĩo nĩ mũirĩtu wa wĩra atuĩkĩte nĩyo nĩ mũthuri wa mũtumia ũrĩa mwandĩkĩte atĩ thĩ ndĩngĩkirĩrĩria thakame icio cirĩ gũtukana no nginya mwakĩũke nĩ tũthiĩte wega mũno na ngwĩciria o tũkiumaga hau ũguo nĩ kwĩna arũme mathiaga nginya extreme bishop akarehe nginya girlfriend yake there are people who go to that extreme hena mũirĩtu marĩ ndũgũ nake akamũrehe mũciĩ atĩ nĩ mũirĩtu wa atĩ nĩ mũirĩtu wa wĩra hau no harĩa njugire atĩ tarĩ mũtumia ta ũyũ ũngĩkorwo harĩ mũirĩtu haha ũrenda haha kameme ũyũ nĩ ũkwĩra na ndagĩka ithatũ na mũndũ rĩ hena kaũndũ gakairĩtu hena kaũndũ mũndũ ũreigua nĩ ahotaga kuona ũguo na atumia nĩ monaga na ihenya gũtũkĩra ithuĩ arũme nĩ ahotaga kũrora ũguo akauga nona mũndũrũme ũyũ wĩikarĩte haha namba ithatũ ũrĩa wĩ harĩa nĩ mũtumia wake ũkamũria wamenya atĩa na nĩguo maraihanĩrĩirie ndarora ũrĩa mareka ndamenya nĩ mũthuri mũtumia arehe wareherwo nĩ mũthuri waku mũirĩtu rĩ kaĩ we ũtangĩetha thiĩ wethe mũirĩtu na mũirĩtu oka mũciĩ mũndũrũme ndakwĩra mũtumia ũcio nĩ waku wenda kũbuta ũbute wenda kwandĩka ũngĩ wandĩke ũngĩ no mũndũrũme ndakagerio ethe mũtumia tondũ kairĩtu wagetha we nĩwe gegwathĩkĩra na we nĩwe gekũinamĩrĩra mũtumia kare ona nĩ gũthumbũra arathumbũra to gatiarehirwo nĩwe rĩu koguo ithuĩ arũme twendaga ũndũ ũyũ ona ndĩ na mũciĩ na kũrĩ tũirĩtu tũingĩ tũngora tũkanjĩra pastor niĩ no nyende kũruta wĩra gwaku na niĩ no nyende kũruta wĩra na ingĩruta wĩra mwega mũno no niĩ ndingĩgetĩkia tondũ niĩ rĩ ndiũĩ kũrora kairĩtu kawe mũtumia wakwa nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũrora na mũtumia no arore kairĩtu maitho auge gatiroka ũguo kararora waithe wau ti wega na mũthuri wakwa akĩhĩtũka ũrĩa kairĩtu karamũrora rĩ nĩ hegũthiĩ ũndũ nĩwe harĩ ũndũ harĩ ritho rĩa rabu harĩ ritho rĩa kũheana gĩtĩo harĩ ritho rĩa interest mũtumia nĩendaga kũrora kairĩtu kararora mũthuri atĩ akĩhĩtũka warora ritho rĩu ũkamenya na haha hena mwaki hena kĩbiriti hegwakia mwaki macio nĩ maũndũ natural no rĩu ũtoĩ rĩ ndũĩ mũndũ aroraga ona rĩngĩ kairĩtu gakĩrehe irio nĩ wĩcũngĩire na mũndũ endaga kũrora kairĩtu gaka mũthuri agetarĩ harĩ ũndũ karaguthũka karathuthũkio nĩkĩ tondũ harĩ ũndũ harĩ kana ũkaigua mũthuri nĩambĩrĩria kũgĩa na tha mũno na kairĩtu ka wĩra ũkaigua uga gaka kairĩtu niĩ ndĩrona tũkongerera mũcara maita merĩ gaka kairĩtu magekio tarore gũkũ gũtherete mũtumia mũngĩ ambagĩrĩria kũigua atĩrĩrĩ kairĩtu gaka nĩndĩrakenda tondũ ithuĩ arũme kwenda mũirĩtu gwĩtagwo kũigua tha ti kwenda na ona atumia aingĩ mahikĩtio ciambĩrĩirie tha ndiũĩ nĩkĩ ndĩrarore ngamũiguĩra tha rĩrĩ rĩngĩ nĩwe ndĩrahikia ũkwenda kuga kuongera atĩ ta mũtumia nĩgetha twere hau niĩ no nyongereire njuge atĩrĩrĩ ona niĩ mwenyewe na ndĩ bicobu niĩ ndingĩetherwo mũirĩtu wa wĩra nĩ mũirĩtu nĩ mũthuri wakwa tondũ ndangĩnjethera tondũ o department ningĩ aya nĩ athuri mũndũrũme nĩ mũndũrũme egũthiĩ ũguo amũiguĩrĩre tha na nĩ wahingũrire mũrango koguo ũngĩrora ũguo kona ritho rĩrĩ kũrĩ kaũndũ rĩraria rĩ roka ũmwĩre rũcinĩ akamũcara gaku we wĩthiĩre na wĩkĩre mĩhaka na njĩre atumia nĩ wega gwĩkĩraga mĩhaka karanja tondũ o ũguo ũraigua ũkoraga ekĩrire gakuo gakinyĩte hau rĩngĩ ndarehakaga nĩ aroraga akona mũthuru nĩ akenaga mũno mũtumia akĩhakĩte lipstick ukambĩrĩria kuona nĩ ambĩrĩria kwĩhaka koguo nĩ kwagĩrĩire gũkoragwo na watho nĩ kwagĩrĩire gũkoragwo na mĩhaka na nĩ kwagĩrĩire gũkoragwo ona wathuri mateithagia atumia ao tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkĩgũire kĩrathi mũirĩtu ũrĩa ũramwathĩkĩra kana ũramũrutĩra wĩira nĩ ũgĩthire akĩone njaga yaku rĩ hau andũ hau githĩ ndwanyararithia mũtumia waku ona mũtumia ũkĩarĩria mũtumia amenyaga mũirĩtu tondũ ũkĩmwara rĩngĩ nĩ akũng'athagira ti unasema nini
ni nini unaniambia kama hamutakura umenye uyu kuri kaundu oi itaramenya no ndu utanathie muno makiria ri reke ndimweherie tondu mucie wakagwo ni muthuri na mutumia so kindu giki kigeni kingiuka kirehe mathina na ringi niwe werehere ati no nie muthuri wakwa nderagwo niwe uroigire nie kwandika muiritu tari muthuri ari andika muiritu wa wira ndoi na ndamenyaga koguo ni wega muthuri aikare department yake mutumia nake aikare department yake na muiretu wa wira reke aikarage ona koni tukumwendari reke amenyage ni kuri mawatho na kuri handu itangikira na kuri kindu itanginengera muthuri wakwa na atumia nao matigio guta ati kaundu gothe no muiretu uyu reke onawe ukirage rimwe na rimwe uka make sure no ahe muthuri waku service iria ciagiririkeire na ago niwe muthuri waku ni ari araje athikatire ndumwire ikiraga nguo ndaihu guku gutiikiragwo mibuto guku gutiikiragwo mire ndui muni oi mundu wake akibisho kuri umenya uyu appetite ria akoragwo ikano matumire gwaku agaikaraga nayo uri ikaraga nayo tondu ni njui angiona kiero guku ni gwathuka mundu ni mundu wake muthe ona turai horo itugiri rugamagia kihiko akibishop rim ni iriku tano no igwa kiu ne kimwe gitwaririria horo wakio ohoro kiki ni kitu kingi atiriri mirutire ya wira ya muti no itume kihiko githire tondu riu ri mundurume niwe uratha muiritu we oka kai waruga irio ici atia mundu eraga mutumia wake na irio ti njega ukarekete muiritu ukareka makorofane no we ndugathi direct uthie he mutumia na thimu ya muiritu mundu ndoyaga tariu nie no ne thimu yakwa nie ona kwa kungihitana njiro no airitu meko ndingimeta ndire thimu yao iyo ni safeguard yakwa riu ngikona thimu ya muiritu ri mukwaria ndagika cigana mutambiriirie kwaria maundu mange maria matagiriro ni kwaria riu kiu ni gitugi kimwe kia mucii ni twakiendana ni twaiguana ni twahikania mikarire ya mucii guikarwo atia gitugi kia ugi ni mundu mekumenya atiriri mutumia wakwa nigetha atuike responsible na arore mucii ri reke eyethere muiritu wa wira etha muru ngamwira na muiritu ndunetha mwega no ndikere muiritu ugu njira mutumia wakwa undu wa keri ni ati muiritu nake oka mucii ri ni ambaga gwika study ugo niguo atumia mathondeketwo the akamba kuona uthaifu wa mutumia uyu wa mwandika akona uyu muthuri aretie gikombe maita matatu andokagira karogora kona uyu mutumia ari gukoma sofa set ire ndaihu ri no sofa set ire ndaihu akaira kabiro ari gukoma hau ndokiraga ngikira ringi riu muiritu uyu akaingira hau hothe uregete we kuingira muthuri etana bafu ugakora muiritu goka na riu agukora bafu kai guguthii atia muiritu muthuri ugati hari kindu kikuria hari kindu gathimu gakone ndariganirwo kuria bedroom muiritu agetwo we thie bedroom wikio o ugura muherutha kuingira bedroom ni araingira muthuri ari kuo na kuri atumia matendete guthakio ni athuri yao riu hari gitugi gitagwo kia wendo na no nyende kwaririria horo wakio muno hihi ndariri ukuhe wendo ni kuga atiriri hari mundurume uwi wendo ni guthakia mutumia kumuthakia uguo kumuthakia kumugotha gwika atia kumuhena na iguru kumusmushi ha kumumunya mundurume oi ucio niguo wendo nake mutumia ri kuria umite ri ni wana wana tocio ni akoragwo akigua ndarenda na kwira riu ri tono wakimumunya waigua niki wateithika atia riu gurathakia wateithika atia riu no na woga kimenya he nako kairitu ka wira ri ni turia twendete guthakio koguo muthuri oka athi kugathakio gakakarugwo hare gagatheka gutheka agokira riu akamenya riu ri kiria jagite he mutumia kihaha mundu ucio no nginya athi wira-ini akwire kuguru ni gwatura muno oi ndauga nyambe thi huruke mucii no athi guthaka ni ithako tondu ni kuri mundurume uwi laugh ni ithako ndari kindu kingi oi na hari undu wiragwo atiriri na ucio thomagwo na andu no mathome Google-ini ka mathome kuria tuthomaga thiini wa counseling ati ni hari mitaurire ya laugh
mundu ni endaga kumenya muthuri wakwa ici gitugo kiu gitagwo kia rafu kia mucii nikio number 1 giki tukwaragiria ni namba kindu 3 number 1 ni rafu mundu ni endaga akamenya muthuri wakwa tauraga wendo niki na hari mitaurite 5 kana 6 na mutaurire wa mbere ri kuri mundurume utauraga love ni kurugirwo guthambirio nguo kuhorirwo bathi thondekwa kiroro kai wina gathundo ha mutumia wako kana tumaguta kona muthuri ucio araigua love igithie guthi kuri mundurume ongi oragia mutumia shati yakora hura bathi yake ndureke ndihurire tondu we mwena wake ti ucio kuri mundurume wa keri tondu tu no ngoragwo nyandikite nigetha ngaririkana kuga kuri mundurume wa keri na ndiraria horo watumia na ngori horo watumia mebirita hari mundurume utauraga love ni availability ya mutumia wake ikareta haho yo ikarete agiukira ukiro kai wathie ku tondu we oi love ni yo ikare ha at my service ona ndacungaga ikara haha nigetha njiraga ngingo ni wina mirio mundu ucio akauga reke ngwire ni reke ndironire mutumia mwega ni ndamenya ndirainukire hwai araikarire hau nginya aratigirira ni ndaria aranjira juicindie aranjoera mai arathungana gukuguo ukora mundu ucio arecuna taki uri onge nake akamwira ai ndungethamba mundu mutumia araguikaria tondu matio ya tirafu itauragwo tofauti na itauragwo kuringana na kuria waumire na kuringana na kabila yaku tari agikuyu hari uria matauraga rafu na ni wega kumenya maundu macio icio ni ciita hi na saini iriku cingikwira ati kihiko giaku gitirathie wega ni kuri maundu ungirora mundu waku ringi na ringi muingirire uria ingira naguo wa mu understand ringi toguo ni muthakaga ndarenda guthaka ukarora ukona kihiko giakwa gitirathie wega to ringi na ringi ndira participate uria ni kwagiririkiire kuguo ni wega ukageria gucimbirira no ukageria kwenda kumenya niki tondu hindi ria mwakiranira wona ringi kihiko ta gitarathie wega wambiriria kuiginori noguo nake mucukani ambagiriria kuingirira tondu ringi na ringi ni urakora wira wa muthuri waku ndurathie wega na ringi kwina demands nyingi maundu macio ni macungagirira kana ringi ugakora ringi ni mugeire mwana ndui uhiki ni wa andu eri kuri mwana kana gutariri andu eri nio magire ni guikarania na kiu nikio tugugita kihiko no ni ukoragira ringi riria mwagia kana ri kihiko kiaku ni kiambiriria guthuka to ringi kana gaka ni karadimandi muno ni kararira muno muthuri urokaga teneri ni ambiriria guceragirwo tondu inegene riri ria kana ni mugeire kana konje na ringi hindi ria mwahikananagia mutikarite thi mukorania atiriri tungigia mwana mwonjuri tungikamuhando atia tungikagia mwana muremi muno ri tungikamuhando atia na niko kuigwaga ukiuga akibishop akiuga ati ni gwakorwo na kindu gietagwo thocio andu magaikara thi mukamba kwirana to ni twahikania na ni turahikania ri ingikaga mwana ri kungigaikara atia ito ringi no uhikie mundu ni mwendanite ni murahinganiria maundu mothe no ni mwaga mwana ni kugiaga na family ciambagiriria ringi kumuingirira no ugitire mundu waku hindi ria mungiikara kahinda gutari na kana kararirwo wambiririe kuigua bara ni cioka to maundu macio karanja ni mathingithagia muno ona ihinda tariri ningi ona turathie politics ni ukoragirira ati ihiko ni cia thingitha ni politics uyu ni wa Azimio uyu nake ni wa Kenya Kwanza ni wa Kenya Kwanza rumu ndauga atiriri ndikana gukore guku na t-shirt ya Azimio ruga kora mucii ni wambiriria mucii urari mwega no campaign yagia mucii ni wambiriria bara tondu tutira understandana kuguo ni wega campaign igatigagirwo gate-ini mwaingira mucii nigetha kihiko kianyu giikare ta kihiko aririria indeto cia kihiko tondu campaign ni igathira na maundu maya mothe ni meguthira na ni wega twariria andu to nginya nie ringi no ngonie hikeire munjaruo na muthuri wakwa ni mugikuyu we ari mwena uria na ni ndi mwena ru twaingira manga kamanoma ugakoragirira tuthukirie miaka turaturite twendanite koguo ni wega gwikira miaka na kumenya kiama gitingiaka kihiko ihinda riri ria siasa we akwa wikiraga ya Azimio wakinya ja ruta
ikira night dress yaku muthuri waku akore mutumia wake no ti akorage asimio kana atumia ingi muno na ndingi muno marakoma na nguo cia ciaca riu matingikira magithi muingi-ini ugakora mundu marakoma na matisati mau wi somarĩmbo agakwĩra somarĩ na tondũ natiga kĩndũ gũkũ rĩ somarĩmbo rĩu kĩhiko kĩa mĩaka 20 kĩaninwo nĩ rũhuho rwa ciaca rũhuho rwa gũthira na nĩ rũgũthira tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tũthiĩte oro wega nĩ tondũ twanĩte hamwe nĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga tũthiĩte oro wega tũkĩbangaga tũrĩ na Archbishop Harrison Ng'ang'a na Bishop Jane King'ori tũthiĩte tũkĩaragĩrĩria maũndũ marĩa makoragwo makinyitĩra kĩhiko na marĩa mathiaga na mbere gũkorwo makĩhanĩka kuo no tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno twĩtĩkĩrĩte kunde maĩ nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga.